Nashukuru muthenya ndaumirire hindi o wira-ri nyingi thingikora mwana akomete faranda-ini hau hakwa murango-ini. Jesi agiukira akijira mam, mimi sijashinda mzuri shule, nimeshinda nikisikia uchungu. Wanjeri uria ni nyina wa kahiga kani arataririo ria thabarĩ yake ya thibitari ikoretwo ari murigo murito na hindi ria ekinyirie thibitari-ini wa Kikuyu ni atungirwo ni riboti itamukenirie. Ngioya mwana ngimutwara thibitari handu hangi hetagwo Miriams. Ndamutwara ndagitari ucio akithima mwana akijira mwana ni muguthe na ni amburidite ritho. Kwari muthenya wa Friday. Ndatwara mwana Gikuyu-ri mwana athimo nderirwo ni emergency. Mwana ngirwo kinengerwo karatathi njaine ngirwo mwana neko operation rucio. Na kuona ndaiganirite no ria thukuru uyu utoire ndeto eno no ritu haha niguo nyina wa Jesse atacokirie ikinya na kuheo marua thutha wa kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Kitengela. Ni ndokire na karatathi ndaheirwo ka booking sheet ngitwarira mwarimu ucio ndathire ngimwita kwari thaa imwe. Hau niguo anjirire atiriri we ni arigwo uria gwika ndiri na mwene shukuru. Ni ngimuhurira muthenya ungi ngimuria ulisikia kesi venye iliendelea shule. Akijira yeye amesikia na ameambiwa mtoto ni kuanguka alianguka. Hau niguo rumathire kuga kuria borithi ndambia kumaruma. Kuri mweri wa kana mwaka uyu niguo Jesse acokirio thieta rita ria keri niguo guthinjwo ritho riake, na haha niho Wanjeri arituhirwo makiria ni marihi ma thibitari kuona no kwambatira marabatira na gutire riboti oneriku mamukirite kuma kuri thukuru uyu ona kana guthie kuona murutwo wao thibitari-ini. Bado ngihurira mwalimu thimu ngimwira sasa mtoto ameenda operation mara ya pili nitafanya aje? Mwalimu shaugire tafuta wakili na mimi nitafute lawyer tuperekane mbere. Ningirigwo riu gwika ate niguo nderirwo ni andu atirite akubishana mundu ucio we ena mbia na we nduri na mbia. Ni ngoretwo ngithie maingi haria borithi ngimuri ngiteithika atia ngimera mwana ni arendekana ngiri 150 athie athondekwo. Ni undu wa kwaga mbeca cia kuigana cia kurugamirira garama ya guthinjwo kwa murutwo uyu, Jesse ni ahingiriirio thibitari-ini kwa ihinda ria mieri 3 gukwa aciari yake makigerio ria mangihota kuhothithia mbeca cia kumuruta kuo. Ngitetera bado no maregaga tugika harambe mbeca itiganire. No na riu kuria thibitari makindekereria na biru ingida karatathi kangi ndaihurire ndiriraga mbeca icio kahora. Na tukienda kumenya uma wa ndeto eno tugekinyia thukuru-ini uyu kuria matanya maitu mararingire ihiga thutha wa mwene thukuru uyu kurega kwaraniria na ithui. Ni ukoro mwalimu ucio ni ari na ngoro ya uciarire angianjitire nete mwalimu nete muciari wa kana kau tucofu maundu maya mathire no we ndendire. Nona riu nie ndingethi na right ya guthi kuguthaguthira muciari ucio murango cukuru ni ebatie kumeta. Riu Wanjeri ni araririra kihoto kia mwana wake kionekane thutha wa gutura ahuraga miriungo thukuru-ini na ceceni-ini ya borithi kuria arona hatiri undu urathie na mbere guku mwana wake agithie na mbere na kunyamarika na oho gutigwo na thiri munene wa thibitari. Ta cucu itu ni akombire mbeca roni nigetha tutware mwana ume thibitari. Sister yakwa nona bado no akombaga mbeca ni undu wa mwana uyu tondu akoretwo ngimatigira kana gaka nini uyu riu nginya thaa ici ngoretwo ngorwo ndina ruo ruingi muno ni undu wa mwana wakwa. Riu nyina wa Jesse ni oriti andu a wendi mwega kumuteithiriria na kiria mundu angihota kumuteithiriria nakio niguo mwana wake akarigitwo thibitari-ini. Ungienda guteithiriria family no utume uteithio waku kuri namba 07 42 81 639 89. Ritwa ni Nancy Wanjeri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Aya ni rugano rwake hamuno makiria ndona mundu reto Burundu tana njagi kihoto kia mwana gikorwo gikionekana. Ruben G Kamau mwana ucio aheo kihoto giake uraturira kuma witeithie thika na ngenge marathi na mbere na gukiandika ndumiriri ciao na ugigikorwo na kindu giteithiriria ni wega gugikia thiini wa namba iyo ya thimu niguo makorwo makihota gucokia mwana ucio thibitari kuria arabatara urigitani na garama ya urigitani ni 150,000 undu mwe na guteithiriria mutumia ucio
kuriha thiri uria gitigitie thibitari-ini wa Kikuyu ni 90,000. Tugithie na mbere, urimi wa marigo no wonekete tari urimi utari umithio, no indi kuri andu aria mageretie urimi uyu maugaga wina umithio munene. Kaunti-ini ya Kirinyaga na makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mwea, arimi ni mahimbiirie urimi wa marigo uria marauga ni marona mbeca makiria makiringithania na mimera iria ingi. Mwandiki witũ wa mohoro Wainaina wa Kiarie kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ aranĩirie na arĩmi arĩa mamunyire kahũa nĩguo mambĩrĩrie kũhanda marigũ marĩa mararehe umithio mũnene. Bũrũri-inĩ wa Kenya, marigũ nĩ imwe cia irio iria cikoragwo cihĩmbĩirio na njĩra nene na makĩria harĩ kaunti ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti 7 arĩ cio Meru, Tharaka Nithi, Embu, Murang'a, Githii, Nyamira na Kirinyaga cigĩtongoria ũrĩmi-inĩ ũyũ wa marigũ. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa makĩria ma ĩka 2 mĩaka 2 mĩhĩtũku waihũrĩtio mĩtĩ ya kahũa no ĩgĩcoka kũmunywo na rĩu kũhandĩtwo marigũ ma mĩthemba yothe. Gũkũ nĩ kwa Rose Njerũ na nĩ aratũtarĩria gĩtũmi gĩake kũmunya kahũa na kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ tũrendirie kahũa April, May. Kwendia kahũa April, May na rĩu tũrendia November, December na October. Nĩ wona rĩu tũkagĩa na mbia o mwaka mũku mweri wa gatano. Rĩu tũgakĩboka kahũa katheri nĩ tũkũthĩna mũno. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire tũbande marigũ gũkũ. Marigũ me umithio mũnene gũkĩra kahũa tondũ marigũ nĩ ũkwendia mweri maita merĩ. Na kũringithania na ũrĩmi wa mĩmera ya mĩthemba ĩngĩ, ũrĩmi ũyũ ndũrĩ ũritũ mũingĩ. Matthew Njerũ agĩtarĩria makĩria. Marigũ nĩ mendaga kwĩnjĩrwo irima wega 3 feet by 2 kũrikana thĩ na wĩkĩre wheelbarrow ngima ya thumu. Nĩ ũndũ ũcio marigũ macio no matũre ona makĩria mĩaka 20 tondũ taya muona mena makĩria 20 years na mategũcenjia ũkĩmathondekaga. Irigũ no one tarĩ na wĩra mũingĩ, no irigũ nĩrĩo raithi mũno tondũ marigũ aya tũkuona mena gĩko, ũngĩaga kũgwata gĩko ndũngĩgia kĩndũ. Kũringana na arĩmi aya, tiga no ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19, thoko ya marigũ ĩkoretwo ĩgĩka wega makĩria, kũrĩa ona andũ mokaga kũmagũrĩra marigũ mĩgũnda-inĩ yao magĩthima na kiro, na o harĩ kiro makendia ciringi 25 na ithabu rĩrĩkagĩra makĩria, kuona atĩ o irigũ igima rĩkoragwo na kiro 35 gũthiĩ na mbere. Kĩrĩa agũri matũgũragĩra mũno maumaga Nairobi na nĩ tũgĩkenaga nĩo tondũ matirĩ matũconora. Mahinda marĩa mothe tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ nĩ tũbotaga kuona mbia cia kũrĩmithia. Na kuona atĩ ũrĩmi o wothe nĩ ũrĩ mathĩna, thĩna mũnene wa ũrĩmi wa marigũ no wagi wa maĩ, no rĩrĩa kwĩna mbura ya kũigana marigũ makoragwo magĩciara wega. Challenge ĩrĩa nene nĩ kwaga maĩ ma kũheaga marigũ tondũ marigũ nĩ mendaga maĩ, na rĩu marigũ rĩrĩa kwara riũa mũno mbura yoka kura marigũ macio nĩ magwaga kana makaga gũciara wega, magaciaraga tũrigũ tũnyinyi. Kũrĩ na kambuni ingĩ cikoretwo cigĩthondeka mũtu kumana na marigũ, na angĩkorwo ũndũ ũyũ no ũtheremio makĩria, arĩmi a marigũ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra wĩra wao. Makĩria ma ĩka 2 cia mũgũnda, Rose Njerũ ahandĩte marigũ na arakorwo akiuga atĩ we ndangĩrira kuona atĩ nĩ makoretwo magĩkĩmũhe baida angĩgĩkorwo no ekũringithania na mĩmera ĩngĩ, ũngĩkĩona atĩ mbere-inĩ ahandĩte kahũa no ĩndĩ rĩu mũgũnda ũcio awĩihũrĩtie na marigũ, kuona atĩ nĩonete mena baida gũkĩra mĩmera ĩrĩa ĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrĩmara kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Thengi mũno makĩria Wainaina wa Kiarie nĩ riboti ĩyo. Nĩ tũgũikĩria na tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩkĩrĩte kabuti na tũcurĩtie biringi ngingo tũharũke iharo-inĩ. Every time you play Lotto, 25% goes towards supporting good causes around the country. From March this year,